Ung'ethanĩri gatagatĩ ka atongoria a kauntĩ ya Kiambu na Murang'a wĩgiĩ mũgũnda ũrĩa mabatie kwĩgwatĩra wa Delmonte wa gĩcunjĩ kĩa 30% rĩu woete mwerekera mwerũ, o mwena ũkĩenda kũheo ũritũ wakinĩ wa iganda. Atongoria kauntĩ-inĩ ya Kiambu marekereirie makaya mao kũrĩ minista wa iganda na wonjoria Moses Kuria makĩmũria kwaga kũmathutũkania wakinĩ wa kĩganda kana EPZ mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa ũragucanĩrwo nĩ kauntĩ ya Murang'a na Kiambu. Tondũ EPZ ya kwandĩka andũ 3,000 kana andũ 5,000 rĩu kũratuĩka atĩ Murang'a kana Kiambu arĩa mekũruta taitũ mbere anga maneane. Nĩ twaragwo ũguo hĩndĩ tũgĩikia kura? Twaheanaga kura tũrĩ andũ a Kiambu na ya Murang'a ĩkaheana ĩkĩ? Akorwo nĩ kũrakwo special EPZ kia Murang'a yakwo, no itũ ya Kiambu we are not discussing, we are not negotiating, we are not discussing with anyone. That is the property ya andũ a Kiambu. Makiari igongona-inĩ rĩa kanitha wa ACK St Andrews Ndenderũ Kiamba rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo rĩrĩ nĩ minista wa iganda Moses Kuria, atongoria aya marekereirie mendekithia ma waki wa kĩganda gĩkĩ kana EPZ taũni-inĩ ya Thika nĩguo kũrurumũra riri wa iganda na ũtonga wa kauntĩ ĩno, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo nĩ atongoria ngũrani kuona nĩ mũbango ũkwandĩka andũ ethĩ mawĩra. Turenda aggregation center itũ gũkũ gwitũ Kiambu na turenda EPZ itũ kũrĩa Thika getha andũ aitũ tũtuĩke a kũmahe mawĩra marĩa twamereire. EPZ itũ yakorwo kũrĩa Thika andũ aitũ makĩria ya 3,000 mbeũ njĩthĩ ya tũratũra tuga nĩ morĩire njohi-inĩ nĩ makuona mawĩra. Twaka aggregation center itũ kũrĩa wa Rũhiũ nĩ ciana citũ cigũteithĩka. Atongoria aya maugĩte atĩ marĩ maitho gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa Kiambu nĩ wagunĩka na kĩganda gĩkĩ na kuona atĩ tabarĩra cia mũingĩ itibatie kũingĩrĩrio ũteti nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagunĩka. Ithuĩ tũrĩ othe twĩ ma MPs no nginya tukapush certain agendas iria turamenya nĩ igũka ku benefit na anything that probably the governor needs any support to make sure we have the EPZ. Ziri tũgũtũmĩtwo kũrĩ we tukwĩre atĩ andũ a Kiambu nĩ marenda kũigua nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta wa gwaka industries na factories na andũ nĩ ũndũ wa ciana ici citũ itũraga bara. Mheshimiwa Moses Kuria nĩ tũgaikara thĩ nĩgetha kaũndũ kau gathondekwo goke wega na nĩ tũĩ andũ a Kiambu finally we are supposed to be the beneficiaries. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.